Gũkũ nĩko Gĩkũyũ podcast. Mbara nene gatagatĩ ka Ruto na Kindiki. Mbara ĩno yumanĩte na thabarĩ ya mũndũ ti Ruto thĩinĩ wa Mount Kenya region na thabarĩ ya Gachagua thĩinĩ wa Mount Kenya region. Wikendi ĩno ĩrarĩ battle for supremacy, no ũrauga thĩinĩ wa Mount Kenya region. Othe Ruto na Rigathi Gachagua mathiĩ kĩrĩma-inĩ, mathiĩ kwarĩria mũingĩ, na nĩ ũronire ũrĩa andũ a kũrĩa Meru marakenereire Rigathi Gachagua, maramwenda mũno, agĩthiĩ ũguo na bara aumagwo nĩ magana na magana ma andũ. Ngucanio ciakorwo cikomboretwo kwĩrĩ gũtharia mũcemanio wake, andũ a kũu Meru makang'ethanĩra nacio. On the other hand, na video ndamwĩkĩrĩire, Ruto maraconorithio thĩinĩ wa mũcemanio, nominated MP ũmwe mũtumia athiĩte kuga atĩ regime ĩno nĩmagũithagũithĩtie indo bei. Andũ maramugĩrĩria mbere wa Ruto, or she was heckled mbere wa Ruto, na mũndũ ũcio akĩkorwo heckled mbere ya Ruto tondũ auga Ruto nĩagũithagũithĩtie indo, nĩ ta Ruto araconoragwo nĩ andũ, because nĩamentionete rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri, then andũ makamũheko mbere yake na Kindiki. Harĩa rĩu thĩna ũraingĩrire mũno nĩ hingo ya mũtongoria wa bũrũri marathire na Kindiki kũu Meru andũ-inĩ. Ũtarĩ namba ĩmwe mũcemanio wao ndũnakorwo nĩ andũ aingĩ. Wa kerĩ, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ona matirarĩ na psych. Nĩona mĩcemanio ya Gachagua ũrĩa ĩrarĩ na psych nyingĩ mũno, no mũcemanio wao ndwarĩ na psych. O no kwaria andũ mameroreire, maikarĩte kũrĩa mameroreirio ũũ, gũtirĩ kugĩrĩria, gũtirĩ kũhũra makobi, maikarĩte oro ũguo. Rigathi Gachagua nĩaria, na Rigathi Gachagua arauga atĩrĩrĩ, na araria kaũndũ ndamwĩrĩte thĩinĩ wa video hau kĩanda, ũrĩa Kindiki aikĩtio haraihu nĩ Ruto nĩ tondũ mbeca iria manengeretwo moke magerie gwĩka kũrehe ground mwena wa Ruto thĩinĩ wa Mount Kenya region, gũtirĩ ũndũ cireka. Rigathi Gachagua akauga atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ira Ruto nĩararakarire mũno nĩ kuona ũrĩa aronire kũrĩa Meru, atĩ andũ kwa Gachagua marathiĩte aingĩ biũ, no mwena wake gũtirĩ. Atĩ aroria mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, kaĩ mbeca iria nĩmũhete karete mũreka nacio, ũrenda kũnjĩra mũticenjetie ground ĩrĩa ũrĩa na mbia nĩmũnengerete? Yo, Rigathi Gachagua akĩaria. William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Sabrano. Wewe Sabrano. Uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mlinihakikishia? Yes sir. Sasa hii ni mambo gani wewe Sabrano? Si mliniambia hili kijini kifukuza wiki 3 atakuwa amesaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo. Sasa guys, ucio nĩ Rigathi Gachagua. Akende mwĩre, hena video ndamwĩkĩrĩire Kindiki akĩgera nja wa carpet, na kwĩ kũndũ ũramĩona nĩ ũbatiĩ ũthiĩ wone video. Kindiki Ruto akĩgera thĩinĩ wa carpet na andũ ake akĩmarĩria constitution yake ndĩgwĩ Kindiki. I tell you from now henceforth, matharũ maya maronirio kũrĩa mwena wa Meru. In fact, Meru tikuo Embu. Kũrĩa Meru is more of Kindiki ground than ũrĩa ũngĩũka Embu, ũrĩa ũngĩũka Kiambu, ũrĩa ũngĩũka Nyandarua, ũrĩa ũngĩũka Murang'a, ũrĩa ũngĩũka Kirinyaga, ũrĩa ũngĩthiĩ Nyeri, na ũrĩa ũngĩthiĩ Naikuru na Laikipia. Meru is more of Kindiki ground, na iyo nĩguo ĩrarĩ ũguo. They try to talk about Mount Kenya East and so on and so forth. No gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. I tell you from now henceforth, nĩ ũndũ wa matharũ macio mũndũ gwĩtwo Matugo aronirio mũthenya wa ira, ona kwa Gachagua ũrĩa kũracikĩte, Kindiki nĩagũkorwo na kahinda karitũ mũno. I tell you for real, 27 nĩgĩkinya Kindiki ndagakorwo deputy president, no agakorwo acenjetio gwĩkĩrwo mũndũ ũngĩ, mostly from Western, igetha monekane makona kura cia Western. Ugo nĩguo ndĩreciria.
kana Nyanza igetha monekana andu a Nyanza ni magokira kurira Ruto kura. Maundu macio mothe makoretwo magika Mount Kenya region, it was just waste of money and resources. Tondu ona mekite empowerment icio ciothe ground ndinoma icenjetie. It was so shameful. MP nominated gothie kwira andu indo ni cigwite mbere mutongoria bururi ni uwi tiguo kuri akaugirerio mbere mutongoria bururi na ugitete ati thengi mutongoria bururi ni ugoithetie indo andu maraugireria bana it was so shameful. Thino mucemani ucio the ground of Mount Kenya intact na ground ina Mount Kenya heno emamuite. Mr. Hessa atakuwa na wakati mgumu. In fact today ona mundu wetwo must go down kanitha. Gwiciri ko ni mucemani magitete. Igana magire ku discuss ohoro Mount Kenya. Na thini wa video wa umuthi na Rigathi Gachagua hena strategy ya tumira by the way. Ni amenyire must go ni athi kuria Meru ni akirathie ku. Igetha guthima na hinya. Wero go ina Mount Kenya reke tuthie kuo tuone wega rugama andu-ine na ni ndugame no ukwendwo makiria. It was strategy. Ino ya strategy ya Rigathi Gachagua. He's so smart. Now Meru niyo irarirerio uri Rigathi Gachagua arawinire ground. It was strategy. Now what next for must go na go the Western. Western na kuwe natembea ni akitia mwaki kuna kudirona uye kuhota gupenya Western azi uko nako itakuwa ngumu na Nyanza na kuwe ni gwakanite ithe muheire story ya Wanga akomithia thirikari ino na rijimu ino muthuri wake agifutwo wira tuonete Nyang'nyũ agikomithia thirikari ino ni tuonete governor wa Siaya Orengo aikomithia thirikari ino. So pia Western ni ngori agitiga kura milioni 4 pakti wega agithie agikonie da ucoka agiambirie kuhingia maundu mothe ma Mount Kenya region magiambire kuhingia maundu mothe ma Mount Kenya region no ndekire uguo ni ahuthia Mount Kenya region. Now extruded reality na muhura na reality ugo niguo kuri na thaici niguo thirikari gomerwo maundu maingi extrajudicial killings maundu ma kuthira guns macio makoretwo makiririo muno na in fact na video gumna ya pastor uria akomithitie thirikari ino ni undu wa uhuthiri wa guns and so on and so forth. Kwega guys kone way podcast it is what it is. Moni manyu mraiko inyu murona atia thank you very much amarathimi.